wa Farodhi wa Thayu TV ndocokereria muthenya ungi eni na tukire sawa ithue tutire na uru Ngai ni atumenyereire kuma ira ni atugiteire wake tutiroima ona tungiingatwo tutikoima nikio turamwirire na rwimbo rwa mayanko ati ndukone bata watwika wega no turathime na tukoima gwaku aca gwaku tutire hinde tukoima gwe kundu kwi cama ta gwake aria tumucamite ni tuwi ndo thingiuma gwake we tamucamite nawe tamucame woigwe acama gatauki ni mwini wa rwimbo igite uguo so jitha Farodhi wa Thayu guku ni gwa Farodhi wa Thayu TV wega umaga na mucie ndire wiki ni the your host ende awa kamuiria ndigiheanite horo na by the way kana rika heke ndakwirite haria hahiro akama tuthite na mbere na tabarira yake haria hahira no hira mu haria twamwakeire hau ja haria twakite kanyumba ga site hena kiyake hau na kina taito na nindi na taito yo mwene ranjiri kana taito riu menderie kiyake u ndiko ni kwenda kiyake hau hahira mukuria murera kiri hau riu no kwaria nani na namba ya 0798008008 0798008008 see you alia nani nigetha tukao tugicira maundu maiga nona na ndire meni kira tumire producer arege kurehe mbica iria ndirendaga haha nigetha tugikaga maundu maria mangi ngonagia andu kiria turutaga kwanja tere ya family nona ngonagia andu riri wira uria mukirutaga matikoragie Farodhi to ni uga wina studio cia bicari niki na ki mwikaga riu Ngai ni agandike muonie kiria gikirutagwo goku ona gukimauntirwo bica orojo wako uri mwega ni tondu no amenya na tugicira maundu ma tugwicira haha orojo tugeka uri Mirinimo ni arenda kuhonoka pastor so Mirinimo igito akwaririe inbox ni no agakwaririe ici ani so ucio ni gwiro turutaga you see wow na ni professionally done ti stonge tuthia tukamandikiririo na hau kerwo ati no amauntirwo bica so this is nice ino ni size ya A3 this is A3 it is so nice na ni kindu kiaga we henenge ino riu ni A2 see wow ndo kuona asa ino igite hari oguo oigite hau kinya wabici ire kinya ramio ni yoroiga no na ile yakwa mahurite no iko exactly ndo kuona ni kindu kiega riu guo niguo kuhana na ni nyamu igithondeketwo wega no kuona na thutha ti ni nyamu kuigererwo ni kindu classic riu cikare haha acha kire kiene tukomonia ngi ndonete ya Farodhi riu ndo na ni riu ndingigetigwo na thutha yes a good job ndo kiona riu no ikare na no ni ndiaturite na bica yako mauntu sikuwa nayo Ngai ni mwega na hire studio tondu ndioi igikage bica teno ri ni riu eno guo igitwa afia directory imekuwa kitu smart ndo kiona sawa no kiona kanyamu kega we riu orojo kire mwega na kire na nginya kana Luka kana size kai 4 wow ino yakwa na 3 wegeyuma 3 kwena 2 kwena riu nene kuri ino itagwo A1 nene muno double eno waigira ruthingo ine oga riu tiga oguo kwena A0 riu A0 ni double ya A1 igana ruthingo ruru ni na marihi ni mabacirire wow riu ukuhura na beno 0718443333 0718443333 nigetha ukihurirwo bica guku gwitu ici ni ugutaririo wega wahura na mbeo uria turihagia ni uko gitaririo hau tutirihagia goro I think we are the best in town we are the best in Eastlands twi haha Social Estate Gate C house number 377 we haha Shujaa Mall ona unge Google Shujaa Mall ni gukuhe location wakinya Shujaa Mall riu yo kire hakuhi na haria turi sawa sawa
So pastor, Yes. Katume horo wigie bica na maundu macio mangi mothe. Neguo. Ngwenda kwamba riri kumaiya attention hanini. Nigetha matikanjurie ira turathire ku. Riu ni turugira guko ni utheri. Neguo. Guko ni ndumera tukorire. Na thitima citu irora. Na andu othe mendete utheri ni makoragwo ni nduma. Ni makoragwo ni nduma no ngi. Thitima irora. Na nende ugatiriri. Na mia tutire generator. Na generator ndenda mbeca nyingi by the way turenda andu 20 tu. Just 20 people. Ala magutumira barothi. 10 nigetha generator yonekane na waithano. Tondu koti generator ri maundu macio he maundu maingi maratirire muthenya wa ira. Na mundu angigagwika wega ndukanariganirwo ni gwika wega na ndukanariganirwo ni undu wothe tondu ngoro iria iratigirwo ihangite ndakwira ruona maundu message ire nyandikirwo nginya ngi maranjuragia kahero kana studio riu ri no nyandika bakwaria andu maranjuragia ka makaheo kana studio ndake merenda heto kana studio ni thitima ciakate ciora na guthia thabari nene ri ithiagwo na ikinya rimwe so no njuria mwiroreri witu na tumurugamo wa barothi ana tweka kirathimo kuri ithue twabatara o ngai atutaithia hutia andu 22 aria mangioke kana 10,000 kana muhe 50 na tugitungana ha muthenya wa next week tuoneka tukorwo tugurite generator na ngai witu na gutweka maundu mega na twaigirire blackout ingikuonia message odirika ni barothi ngoni ni aranjeria ngai ni mukwibangite ndamya ni mari very curious nike gwathi na mbere but ne thitima irorire na gucio ino ni ritara gatatu show gukoro gitwabangite thitima ikiura ugitira ogwa ndo ngai so it is good to become a blessing na ndienda kuyanika no ngai no mwehokeku ni ona gutie kondo ya ni ndiraria yo utaurire muguti igwe ndiabangite kumera ri thitima irorire guku twaragio theri guku na ingioka na thogithi ndarukuge endurugire ati njoka itare mucibi no gakwaria atiri arare mane ruri ni thitima irorire ona he show yari ikike thitima ikiura na tugitiria kogo mundu wa ngai na Reverend Kevas ni okite exactly at the time na kile turafataranika no generator tari na inegene tando guku kaba gutikwa da generator inegene nikio turenda generator ya kirathimo so we can become a blessing to Farothi munisaidie hili jambo riu ni Pastor Garoye we make sure ya kwamba this station ama station ya kana session na njira ya Gikuyu to make sure netuona generator from now up to Friday ni mukwaria na Pastor Garoya twaranĩrie nigetha Friday tugoka gucokeria ngatho Friday rĩngĩ tugakona igongona rĩa gucokeria ngai ngatho na kuhoera andu tutigakona maundu maingi na tumera Friday no gutire na show Friday no gutire na show tondu ona ndona Emiri mwetie roria barothi bado ujaenda Mombasa rucio ngakorwo ngiumbuka nithie kuria gicwa-ini vacation by the way turaigua nginya mekana ni mihuru tondu kwina thiguku tutirarikana kwina thiguku riu kai Pastor riu no amenya riu no turithie vacation na ndukamake no ariuka ogu arokire ri ona guko no aguka ogu okire kanitha-ini ona muturaire ni aguka o togu aguka ni tondu wa generator we have a surprise tuga surprise Farothi the next Friday na generator mokwaria na Pastor ni hau dire God bless you so much amen riu ri muthenya wa ira turari haha ni undu wa Merab na turera andu uria gugithiete na uria kuri na haha twaragia uria kuri nigetha tugithie na mbere na guteithia Merab tuthie twikiongo kimwe tutikanorerio kiuria njira kiage wa gugicokia na turamwira ithue ni tuokire haha na tukikiaria na tugikiaria story ya Merab the very first day na mundu gwitwo Masi na mama gitikira mwathani na tugacokia ngatho ni undu wa horo cio to God be the glory no ni ndirenda kwaria on behalf of Merab ni ngwenda we mwenyewe arie tondu aratwirire oka haha ni ngwire hinya wa kwaria tondu ni onire andu ta met kumukua uru makiria na agitigira tondu hecigo kwanja ndiracinyitete wega no nikio ndirakwiraga ni andu ingi muno maranjirira hwae maranjira ndimwire eyumiririe muno no haria aratigire andu mamaka aragwetire kuragia blackout riu andu marayuria ni mwana woka na batu maracoka marayuria ati kanya ugu akiuga akinya muico menye mwana angioka ri tungikira blackout no blackout tungikira riu andu ingi maratigirwo me in that scenario ona he mundu uhurire eja wa bururi anjira atiri kai Pastor kurathiria ati no ucio ni ngiugire mbere ni generator ni thitima irorire na ni thoni nene muno
personally irarĩ thoni tondu na imagine andu magana mugwanja ma kindu andu magana mugwanja me kindu matigirwo kwa Jekran na aria marokirio tuko so men of God how to aria he mundu anjirire ona uria geka thabina no ari ndakira na thiku imwe acha so riu oneno no ta thabina riu yeah riu aratigire akira andu atiriri what happened auga ndaikarite guku makiria thiko wiki ithatu na turakireke atumia twende ataririe ri ni tondu ithu tutingihota gutaririo na happy tutingihota gutariria na turendaga oige kuma mwana wa mbere tondu andu ingi ha matira understand angi mationete rugano rure rwa mbere uguo ni wega tutaririe nigetha riri mundu akamuteithia na ngoro theru na akamenya atiriri mwana uyu thina wake wari rejection uguo maundu macio mothe mamuhandikiire ri mari na kihumo rejection kiria ikaga ri ni gufuataga na rejection ingi gufuata gutire mundu ko understandaga rejection yaingira thini waku ri era iciaraga maundu matandatu iciaraga kindu kia mbere kitagwo frustration discouragement ikarehe kindu gitagwo give up ikarehe depression ikarehe kuguruka ikarehe gukua maundu macio mothe marehagwo ni kindu gitagwo rejection so ungikaigwa mundu ni agera rejection iri ndukanambe kuhiuha ku judge mundu tondu rejection ndakwira itwaraga mundu kindu gitagwo frustration discouragement yema discouragement ikarehe kindu gitagwo ni ukuona ni agoroka depression ona mirimu ya cukari ni mundu gukinya karigo ria gwika na pressure ona corona uririkane agiuka ria mbere ni hanaga tatariwe nginya mwaririe na mwicirio kona mundu mutukanire tondu we ni aramenya ni muritu no ndangitwira riu thina nona riu tondu riu ithu turamba kuona icigire tukamakio nicio akiona agwete na wa gatatu ithu tutio no wa mwarabu ithu tutionaga ithatu tuona ciana cigana no riga tukiari ithano ni undu ici atigite ithatu Merab ena ciana ici ithano iria cirona riua na angi tutoika ni eri ka ni umwe tutinga kuga ni umwe tutuika ni eri tutio ya cemena ko no kiria nguga ni atiriri ngwicio na keigwa ni twamaka tondu na ni ndamakire ngima ndaigwe na ithatu na guku gatondu no warora muturire wake kuma riria ni anirwa tuike mutumia wene ri andu aria matoi rugano ruru ngwicio akineno atuike mutumia wene kari kairitu ka ikari miaka yari 16 14 years we ara twikire mutumia wa mundu 14 years niguo anengerirwo mundu na no ti mwana kia nengerwo anengerwo muthuri munene kwa barothi atuike muthuri wake ru muturire waingira hau desperation barothi gutiri undu itangigweka nituronie story Mombasa mwana ke uri ureikiri kuma gorofa iguru andu a broti maraigwa muiritu uga atiri ona ni nitakufua na kufuata hapo akaruka na yeye ni kindu gitagwo desperation na desperation iciara mwana wetagwo discouragement yao kale ire ha kindu gitagwo ikauka na frustration and then you give up ndakoro hindio tutanaingira rera-ini ri ndakoro ndeka rugano nukumakagegenya producer rwa muiritu uhikite ahikire na miaka 18 uria wa muhikirie ri akiambia kumurehera tuiritu mucie na atumia akuru magakoma nao na akamarugira agicoka we mwenyewe muthuri ucio akimurehera kairitu riu eri megitanda-ini uguo aroima kuri uyu agathi kuri uyu ungi o gitanda-ini kimwe anyita ria muico biu mahitani after 1 week ri muiritu kura ri gucoka akorire hewa hika ningi kuo that 1 week na gwetwika no we first wife riu agikingira muci uria uyu akiri kairitu inaneka nini ri agethii kuria kwari ikumbi ni kwa riu mucie muiritu ucio ndetikiritio kumira gate niguo na ciana ithatu haya na nyina ni yorire nyina wa muiritu ithe ni akuire unaona nyina ni amuregire ni amurejectire showe wa muiritu aroiga inyu muhano nyukwa ucio worire haya mami wa mwanake ni ahuraga muiritu uyu ri ati ginya kibesheria nyingi angihoya heo ni kibau oni gona mutumia na ciana ithatu so rejection riu numia ura wacikira niyo nginya producer ati wathamiti kanwa hari tondu mwanake akahura nyina thiweco uyo hana nyukwa wewe yani kindu wa gitwara hau nginya mundu agianduma rejection ni kindu na njira mundu atiriri you supposed not to judge somebody when you the mundu gerete rejection so I know what it means wona gia muago tura muturira wakwa na undu ucio uni affect mpaka nikiwa
hivi niko ati nie kwira mundu thina wakwa I can't ona mundu ona ingikorwo ndaturwo ni hakana ndina thina hana ati ndingira mundu thina wakwa nikio onete ndaregete uruta testimony to direnda kuruta thina ucio ndi pastor no wageririe no riu ni turakirikiri testimony atwacokeria ngai madivani muthaki na wira pastor Garuja tumurorete muno uguo arengarengaga story ni atuhe maundu mothe rugano ni turarikirie na ngai amurathime na ni turakinyirie hau na rugano rwakwa rutari uguo ruu rungi rwa gwa Kairo ni ngamwira rwa gwa Kairo rwa Ruiru rwa kundu gwetagwo Sunset na guku amenya ha bethi hatutigire na wasiwasi so no wega gukimenya maundu macio no bethi nyona atariwe kosi ya maundu ma mothe no na rejection yaingira thiini wa mundu anyita kindu itawa rejection yaingira thiini wa mundu tiga ngai yaingiriire na andu makota gukwerewa ithuothe tugutua mwihia nako ya riu ri Merab akiri haha pastor tongori na mahoya tugire no wega gukuria rutha gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na hinya wa mutharaba mwathani ni twacoka ha o ringi ni tondu otugi na wega wa ritwa riaku ritio ritwa riaku ria barario ritwa riaku rikirirwo iguru ria maundu maya mothe ngai we maundu maku mekiriga ni kuri andu maretha ciana makageria guthii thibitari mageretie gucera guria guothe guthiagwo nginya kuriago na araguri na matire mateithika na twina maundu Jehova ni uheanite ciana tondu maundu mothe mauma kuriwe ugika maundu mothe ni wigocithagia no geteithia no kauga mothe mekeka kia wega kuria othe makwendete undu uyu Jehova tugithi na mbere twahotha moko-ini maku kuria riothe maratuthikiriria kuria makwaria na kigongona giki ni twakwambarari kigongona githeru witikire gutio na gwikirirwo na kwinyihirio na mwathani niwe twagutua kiambiriria gitu na kirikiro hatiri ungitutiaga kana tukambararia tiga we gaturume ka uthingu itikira gukorwo hamwe na ithui nginya hindi ya turirikiriria na ni wega ino waku Ngai na murugo Jesu Kristo na waro mutheru wa Ngai nikio twahana twagucokeria ngatho amen amen. Wow. Anyway, so Merab abogithania mase nigetha kiuge no wamenyithania na Merab na kuria wakimuonire nigetha nake agikingira. Okay, alingi jitagwo mase wa Ngui mwiroreri wa Baruthi TV Ambiriria muthe ndiuga TV ndiuga Baruthi TV na ndi muhonoku uria maundu mothe ni njendete Jesu nie ni ndarehire Merab gwe Baruthi ni twaine nake na nikio muthe twi haha atuhe patu egi iria ataturite rita ria mbere. Yes. All right, so munagere microphone Merab. Go ahead. Hale turakinyetie muthenya wa ira but because ni utonde na andu ingi matire na matiramenya kirathie na mbere mere kigatumira ume Kenya ne ukone challenges cia miciana ke and then ugithie kuria wathire ni wega andu mamenya atiriri ciana ici kwageire niki ti andu ingi manathie Gulf kana Saudi Arabia kana Qatar magoka na ciana very rare ona andu ingi ni kumaka maramaka no riri twanaigua andu maharacitwo twanaigua andu magereirio maundu maritu nange kuhurwo no ti kundu guothe so case yake niki giatumire kore hau Merab geithia andu na ukiaria waniriire amarito makwa njitagwo Merab Wanjiko ni ndamugeithia eroreri a Baruthi TV ndi muhonoku na ni ngumuhutirie rugano rwakwa kuma rita ria mbere ngwiciria ngwaria rugano rwakwa kuringana na uria ndathire Saudi Arabia. Wamba no uge waimire Kenya niki nigetha mundu one matua maku ma Kenya macungiriirio niki koguo ni njagirwo ni kuhutia uhoro wa kihiko kana okay ndi wa miaka 16 ndahikire kiria gwikane ndi wa miaka 16 ndahikire na ngikorwo ngitanahirwo na ciana ithatu
no kĩhiko gĩakwa gĩtiagĩrĩire, yani kĩarĩ na maũndũ maingĩ matagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa matirũka ma kĩhiko hau nĩho ndatuire matua ma gũthiĩ Saudi Arabia, ngĩtiga ciana ciakwa 3 na ngiuga reke tondũ ndaremwo nĩ gũciethera ndĩ bũrũri wa Kenya kũringana na ũrĩa twatwaranaga na mũthuri-rĩ, ngĩona rĩu harĩa nginyĩte either nĩ choose kũragĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kana another way, na ndiarĩ na mũndũ ũngĩ andeithirie kana mũndũ wĩ hakuhĩ nani. Rĩu ngĩtua matua ma gũthiĩ Saudi Arabia, na nĩkĩo ndathire Saudi Arabia. Ndathi bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ ndarutire wĩra kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na mĩeri 4. Kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na mĩeri 4 ngiuga nĩ ngũcoka mũciĩ, no ũrĩa wanyandĩkĩte ndahotire kũnjokia na mũciĩ nĩ kũnjoya njoire akĩnyendia thĩinĩ wa nyũmba ĩngĩ. Anyendie nyũmba ĩyo ĩngĩ ngĩruta wĩra mĩeri 6, ndaruta wĩra mĩeri 6 ndiarĩ na njega nani kũu ndendirio tondũ contract yakwa yarinewĩtwo mĩaka 2. Ndaruta 6 months mĩeri 6 ngĩcoka ngĩmera niĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra, nĩ ngũinũka. Mama kĩnjĩra kũringana nago nĩ gũkũgũra tũrakũgũrĩte, koguo ndũngĩinũka ũguo ũtũnengere mbeca 12,000 cia kũu, arabu rĩu nĩtũkũhota gũgũthondekera process ya kũinũka. Rĩu ũndũ ũcio ndwahapenire na nĩkĩo ndorire. After kũra ngĩthiĩ embassy ya Kenya, gũthiĩ embassy ya Kenya matiandeithirie, manjĩrire nĩ megũka kũndeithia after 2 months, no matiokire after 2 months. After 2 months ndiathire tondũ he mũndũ ndanengerete mbeca ciakwa, na kũmũnengera mbeca ciakwa ndahotete gũkorwo nĩ save mbeca ciakwa M-Pesa-inĩ, koguo ngĩoheka na ngĩkorwo ndikũinũka. After we kũinũka nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire tondũ mbeca ciakwa nĩ ciorĩra na ciana ndinateithia ciana ciakwa iria ci Kenya, onokorwo nĩ ndamateithagia na iria ndathũkũmaga ndora kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe, no gũgĩtuĩka tondũ nĩ athi na mbeca ciakwa hau nĩho na akĩndigĩra mũrigo mũritũ mũno. After kũndigĩra mũrigo mũritũ nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire tondũ mbeca ciakwa 15,000 nĩ ciorĩire, na nginya kĩrĩa ndasĩvaga kahinda-inĩ kau onakĩo gĩkĩũrĩra tondũ nyũmba ĩrĩa ndigĩire ndarĩ supposed kũrĩha na kũnyita airĩtu arĩa arĩ nao. Na rĩu kũringana na hĩndĩ ĩyo ndĩnyitĩte airĩtu acio nĩ ndathire thĩ mũno tondũ hatirĩ mũndũ twaria nake, hatirĩ mũndũ rani advice anything, yani just me, nĩ niĩ tu. Na hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩingĩrania na raha cia Saudi Arabia. Ngwĩciria andũ nĩ moĩ ũhoro wa istiraha arĩa me kũu, na arĩa matoĩ nĩ kũndũ tũthiaga kwĩna njohi, rwĩmbo ũguo na arũme. Na hau nĩho twacemanirie na baba wa Abdalla, ndĩna kana karetwo Abdalla, na ngĩgĩa nda ya mwana wakwa wa mbere wa Abdalla. Ndagĩa nda ya Abdalla baba wao after mweri ũmwe baba wao akĩinũka. After baba wao kũinũka nĩ ndaigire reke ndere mwana tondũ kũringana na rĩrĩa ndaikaraga kwa Joy nĩ ndonaga airĩtu ũrĩa marathiĩ through ũhoro wa nda na kĩ, koguo ndingĩahotire gwĩka ũndũ ũcio na ndingĩageririe. Ngiuga nĩ ngũrera mwana wakwa ndina thĩna tondũ we nĩ wathiĩ-rĩ, it's okay. Agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na gũthũkũma na kũrera mwana. No itarerete ũcio na atakũrĩte na yani atuĩkĩte nĩ mwana ũngĩgĩtigĩra mũndũ kana ũthiĩ na mbere na wĩra. Ndacemanirie na mũrata ũmwe, arĩ mũrata wa mũrata wakwa, no kũringana na lifestyle ĩrĩa njigire ya kũherithia, andigaga nyũmba na bara na kĩ ngĩkua indo ciakwa ciothe agĩthiĩ nacio. Niĩ ngĩrora hĩndĩ ta niĩ-rĩ arĩ na bata na mwana wakwa tondũ nĩ amwendete mũno Abdalla, no ndionaga sometimes kĩu tarĩ kĩo gĩtũmi tondũ ndarega na Abdalla hau nĩho anibocire no nginya ngũkorwo ngĩgĩa ndengĩ. Ngĩmwĩra ndingĩhota tondũ already ndĩna ciana Kenya na nĩ mwana ũngĩ ndagĩa, koguo ndingĩhota kũgĩa mwana ũngĩ. Na hau nĩho ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩka na ngĩgĩa nda ya mwana wakwa ũrĩa wĩtagwo Angel. Kũgĩa nda ya Angel ona tũtiaikarire nake mĩeri 2 nake agĩthiĩ.
na after guthie ngikorwo nginya ndina gwa guikara anao ni ndethire muiritu mo murata kuu na ngimuhoya gwa guikara na akindeithia na riho niho ngukorwo ngingirira rugano rwakwa rwa nda ya gatatu ni ndari na nda ya keri ani adiga ndina nda ya mieri 2 ngikara kwa muiritu cio mieri 2 ndaikara mieri 2 ri mwana uyu ndinake Abdallah ni arabatara gya kuria na gya kunywa na yari hindi ya covid koguo ndingiahotire gukorwo ngiteithia mwana ucio no ni hari murata wakwa umwe mutumia ngicio ona ni ajuwe ona ringi ni anyonete ari murata wakwa marafu ari na mudurume ari nake hindi ria ndina nda ya Abdallah ena mieri ndina nda ya mieri 4 na nuthu hau mieri 5 mudurume ucio negeririe kunginyira tondu hindi yo ndaikaraga ndiri o wika tu ndari ndi wika hatie mundu ndari na ndugu nake no akirimo ari muda nogire ni kunifuata no ena murata wakwa koguo ndingiakuhiriirie hakuhi nake tondu ari ndamukua ni muthuri wene na mutumia ucio ni mutumia machua ndu ni njui ona ni njui koguo ari ta my mom ona ndamwita mamu nginya twi Saudi Arabia muthuri wake ni ageririe kende mwite muthuri wake ni ageririe kunjetha na njira nene no hindi yo tondu da concentrate uria ngurera mwana wakwa ndigihotire gukorwo ndina ndugu nake no this time ndatigwo ndina nda ya mieri 4 ndathi mieri 5 bado na ndina Abdallah hau niho ndatumire ndugu na mundu ucio na ndatumire ndugu nake kaundu kari fani muno tondu kumwita ndamwiti ona nyingirie Facebook akijira hii utuire kiki tugikiaria ngithi gwake na ngimuhe mathina makwa no ndathi gwake ngimuhe mathina makwa ngikora eko nyingirite tondu mutumia wake already ni athire na riho kuringana na muturire uria ndaikaraga na muiritu uria ni urahe gya kuria na gya kunywa koguo ndingihota gweterera ahere nie mwenyewe gya kuria na gya kunywa na coke ahe mwana wakwa ni abatara pampers ni abatara iria ndiri wira ari hindi ya covid ndingihotire guthi wira second day ndari na stress muno tondu ona hatiri mundu waerewaga condition iria ndari we nowe ndahotire kwira ona hatiri mundu ngiderire so ni anyitire no ritu na akindeithia nginya ngigia mwana ndagia mwana nda yakwa ya mieri 8 ri ni tworanirwo nake tondu ni agire na accident ri ndaikaraga gwake after kugia accident ni aguthitwo kuguru koguo ndagiahotire kwikira undu kana ki mutumia uria wake ni ukire back agicoka ri ndiahotire guikara hau tondu no ukire akinyingata akunyingata ni wajikono indo ciakwa ndoire riu ndoya indo ciakwa ndina gwa guikara o uria mundu ateithagia mundu no kariganirwo he kairitu ndateithitie hindi ria Joy ainukire kairitu kau niko ndahurire thimu ngikera ndiri na kundu wa guikara ndi bara ni gwathio no ngikera the truth uria kurathi na mbere na ndina ndakiki akijira ni gugwethera gwa guikara no ndigugutwara gwakwa tondu ni moe baba wa mwana uyu ti mwega ni mamwe yani ni mundu wa kuruta bara na kinaki koguo akija ni gakujethera gwa guikara na gakijethera kundu mena muiritu ungi twaikaraga nake na ngikara nginya ngigia mwana tondu riu ndaigatwo na mutumia uria ndahoya kundu kugwa guikara na ngithi ngikara na ngigia mwana no kuringana na ndari na stress muno na mwiri wakwa ndari na hinya tondu ndathite nginya thibitari mudurume uria ndeithitie na mbeca cia guthii thibitari adeithia na mbeca cia guthii thibitari ngithii thibitari na ngirwo ni ndagitari ndi 50-50 ndiri na thakame ya kuigana thakame yakwa yari 0.5 ngirwo ndiri na thakame ya kuigana koguo we supposed guthecwo cindano ciari cia guthecwo within 10 days na ndagirwo ni guthecwo na ciringi 100 no ni mudurume ucio tondu ndarutaga wira ndangiahotire kundeithia na mbeca icio
koguo ndagire mwana wakwa kahinda mĩeri 9 ĩtarĩ mĩkinyu. Yes, nĩ ndagire mwana na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa kana kega, na mũtũrĩre wakwa ũgĩũkĩra rĩngĩ na ngiuga nĩ ngũkĩria mũtũrĩre wakwa rĩngĩ. Mũirĩtu ũrĩa wandĩhĩire nyũmba andĩhĩire mweri ũmwe, koguo after mweri ũcio ũmwe wathira-rĩ, ndĩ supposed gwetha kũrĩa ngũthiĩ gũikara. Ngĩhũrĩra airĩtu o ũguo tũkoragwo tũrĩ arata kũu, ngĩhũrĩra mũirĩtu ũmwe mũrata wakwa ngĩmwĩra ĩhĩ ndina gwa gũikara, no ndandeithirie search tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩokire akĩnjoya that time, no kũrĩa ndwarire kũirĩtu akwĩyendia, akĩnjĩra gũkũ nĩkuo ndĩrenda ũikare na wethe na tukuonie wĩra ũrĩa tũraruta. Indo ndĩna budi ndĩna ũyũ wakwa ena atigĩtie kiumia kĩmwe akinyie mweri, no ndaikarire hau within 10 days 11 days, ndaikara 11 days ngĩmera nĩ ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Koguo kũrĩa ndahoeirwo gwa gũikara-rĩ nĩkuo ndathire, ngĩra mũtumia ũcio kũringana nĩ condition yakwa ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere gũkũ-ĩ, ndeithia tu na ha gũikara-ĩ nĩ ngũthiĩ wĩra within 1 month. Mwana wakwa ndona mbeca cia kũmũthecithia cindano tondũ ndingĩamũtigire athecetwo cindano yake ya mbere tondũ ndathecirwo. Nĩguo ndaheirwo mbeca ngĩthecithia mwana cindano na ngĩhota gũthiĩ wĩra, ngĩgatiga ka mweri ũmwe. Ndagatiga ka mweri ũmwe ndathire ngĩthũkũma ngĩruta mweri wa 2 na wa 3. Mwana na mĩeri 4 na mwana na mĩeri 4 na nuthu, wĩra ũrĩa ndarutaga nyũmba ĩyo ndarutaga wĩra, ndagĩire ũndũ ngĩtiga wĩra wakwa oro ũguo. Ndatiga wĩra wakwa oro ũguo-rĩ, ngĩcoka kwĩ mũtumia ũyũ ndakenire tondũ ndacoka nyũmba endaga ngorwo ngĩruta wĩra wa mweri. No he mũirĩtu twaikara nake akĩnjĩra kũringana na condition yaku na ciana ciaku ũrĩa kwĩ expensive gũkũ-rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũrute wĩra ũrathiĩ daily nĩgetha at least ũkahota kũrora kana gaka kanini na ũkahota kũmateithia tondũ mbeca cia daily nĩ njega gũkĩra mbeca cia gweterera mweri mũgima. Nĩndarutire wĩra ũcio, no mũtumia ũyũ wahete gwa gũikara nĩndarĩhire nyũmba na ngĩmũrĩha mbeca ciake tondũ ndũngĩikara he mũndũ na ndũrĩhe. No ndamũrĩha ndoka kũruta wĩra wa part time, twĩtaga part time, ndoka kũruta wĩra wa mathaa ndakenire. Na rĩu tondũ ndakenire-rĩ, ndaikaranga hau nĩho o ngĩikaraga o ngĩthiaga wĩra ngĩ-ignore tondũ nĩ mũtumia ngũhe gĩtĩo, yani age yake tũtikuhanĩrĩirie, koguo ndĩna gĩtĩo fulani ndĩramũhe. Kũringana na mĩario yake ndiamĩthikĩrĩirie tondũ rĩu ndĩreciria ũhoro wa ciana ciakwa ici cihana iria ingĩ ci Kenya, ndĩrenda gũcitwarithia na mbere. No mũtumia wakwa ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitire akĩambĩrĩria nginya kũhingĩra mũrango, ndaumĩra wĩra ngamũgũthagũthĩra mũrango ndangĩhingũrĩra, ndathi ndamũtũmĩra message nginya thimũ ndangĩnjoera. Rĩu kũringana na ũguo ekaga ndingĩahotire kũmũria gĩtũmi tondũ nĩ niĩ ndokire ngĩhoya gwa gũikara, niĩ ndoire arĩ supposed kũnjĩra ĩhĩ ũrĩa ũreka ũũ no ndirenda, angĩanjĩrire ndirenda ũthiĩ wĩra ũcio wa mathaa kana kĩkĩ, no hatirĩ ũndũ anjĩrire mũtumia wakwa no matharaũ kwaria ũru, ndarenda njikare nyũmba, hatirĩ ũndũ njĩkĩte, hatirĩ ũndũ anjĩrire he ũndũ njĩkĩte. Rĩu ngĩigua ũndũ ũcio waritũhĩra na hau nĩho ndethire mũndũrũme ũrĩa rĩngĩ, na ndamwetha rĩngĩ nake akĩnyamũkĩra tondũ ndarĩ thĩ ndiarĩ na mũndũ ingĩakaire. Na rĩu tondũ nĩ ndonete nĩ ara understand condition yakwa ngĩmwĩra mũtumia nĩ ahingĩire nja, ndirĩ gwa kũrara na ndirĩ gwa gũikara. Na nĩguo andeithirie akĩnjĩra no ũke ũikare hakwa for sometimes wetha mbeca ũthiĩ ũhote kuoya nyũmba yaku. Na ndaikarire gwake, no ndaikaraga gwake ngĩthiaga wĩra ngĩruta wĩra wakwa. Rĩu ona first of all onake nĩ anyitire ndĩna stress tondũ ndirĩ gwa gũikara-rĩ, ndambĩrĩria gũthiĩ gũikara kwa mũndũrũme. Maica mau ti maica ndetĩkĩrĩte kũringana na atĩ ndĩna mwana ndĩnake, ndĩna ciana ndĩnacio. Na hau nĩho ndacokire kũgĩa nda ya gatatũ. Ndiamenyire ngĩgĩa nda ya gatatũ tondũ ndahũthĩraga ndawa, na after mĩeri 2 nĩguo ndacokire kwaga period yakwa ngĩrigwo nĩ ndĩrahũthĩra ndawa na ndĩna mwana, no hĩndĩ ndĩragĩire mwana
period niora ndirahuthira ndawa what happened tondu ndungiahotire guikara kwa mundu ucio ni mundurume mwe nake haha ni wamuhoya gwa guikara na coke tuike hatiri undu urathi na mbere gatagati-ini kanyu ni ndaregete gucokia ndugu iria ya tene ndamwirite tu ahe handu ha guikara nyone mbeca njohote kuoya nyumba yakwa no hau niho ndacokire kumenya ndina nda after kwaga period mieri 2 mweri wa gatatu na after kumwira ni aregire tondu anjuririe atiriri already ni wahuthiraga ndawa what happened and secondly wina ciana ingĩ mundurume wakwa agicenjia na gituika kindu kiuru no after gucenjia ndiamenyire acenjirie niki ndingihota gutariria ni undu itangihota gutaria tondu ni mundu wanielewaga ni mundu wanyitaga no matter what yani ona ingĩkorwo ndi condition iriku ni anielewaga na agacoka agakorwo akani support muno for anything tondu na ha ndiraikara gwake ndahotire guthukuma na ngihota kuriha nyumba ngetha iritu angĩ tuikaraga nao na ngihota kuriha nyumba yakwa na niwe wanjoire nyumba ĩyo akindeithia na maratathi ngĩoya nyumba ĩyo na ngihota gũkorwo ndĩna nyumba yakwa ndĩraikara o rĩrĩ ndathi ndaikara nyumba yakwa within 2 weeks hau niho ndamenyire ndĩna nda na after kumenya ndĩna nda rĩ tukiũranwo nake na tukiũranwo nake biũ na hau niho ndakorirwo ngĩkorwo ndĩna nda rĩu no makĩigua ũhoro wow so arume acio othe macokire gũkũ acio mothe mundurume no muraria nake wega tondu ani ona mundu angĩnjĩka ũndũ nĩ ndĩrakoragwo ndĩ na ũndũ yani ona okorwo ndĩ na ũndũ mũritũ rĩ mundu anjarĩria ndikumwacium tondu he ũndũ ũrakinyĩte yani ngarora maũndũ marĩa mothe marahappen mũtũrĩre-inĩ wakwa ngamona ti maũndũ ma kawaida tareke ngũrie arume othe rĩ wahotaga tu kũhoya ũikaro kũrĩ mũndũrũme nĩkĩ gũtiarĩ na airĩtu hihi mangĩakũheire ũikaro mũirĩtu rĩ nĩ ũkũmũhoya ũikaro no hatirĩ mũirĩtu rĩ ĩtĩkĩra gũkũ accept ũtarĩ na mbeca mũirĩtu no nginya arĩgwĩtia mbia tena ũyũ ndamuoire nĩ mũrata wakwa nĩ aranielewa na nĩ anyitĩte rita rĩrĩa rĩa mbere koguo no yani nĩ ta ndũgũ ĩrĩa itũ twacokereire yarĩ ya mbere hĩndĩ ĩrĩa anyitĩte ndĩna nda ya mwana ndĩna nda ya Angel rĩu acio arũme atatũ tondu o mwana ena baba wao nĩ ũkona communication nao urenda kuga othe nĩ marũgire yani gũtirĩ mũndũ atĩ ũragũtũmĩra ũteithio kana kĩ hatirĩ mũndũ twaragia nake atĩ mũndũ tena rĩu nona ũyũ wa gatatũ ndamwĩra rĩ ũndũ ũcio ndwamũkenirie ona hanini na atwĩkire kĩndũ ona atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkaĩra aumwĩre wĩna gathĩna kũigue no tareke ngũrie warĩkire gũkorwo wĩ moko cia imagine ũgĩte ciana igĩrĩ na ndũrĩ na gwa gũikara na ndũrĩ na mbeca wacoka wathiĩ kũhoya mũndũrũme ũikaro nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũcio ũngĩkũhe ũikaro free basta mũndũrũme no akũhe ũikaro free aca njĩraga mũtumia wothe atĩrĩrĩ when you see a man mũndũrũme wothe know you are ready meet for a hungry hyena wanyita ũguo any woman akorwo akĩmenya ũguo you are ready meet for a hungry hyena wakati wote unaishi ona ũyũ ũratheka amenye atĩrĩrĩ atheki arũme agũkũ amenye kaba gũkwĩra na to agũkũ rĩu arĩa kwanja nĩ arabu makwĩra karora na marakuana twana twĩrĩ macoka areka mathabu rĩ ũkuongerera gatatũ njĩraga airĩtu othe atĩrĩrĩ yani you are ready meet for a hungry hyena whenever you survive in this world onoko wĩ mũhiko ndũkanakorwo na ona mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ũkamenya you are ready meet for a hungry hyena rĩu gũthiĩ kũhoya mũndũrũme kĩraro rĩ nĩ ta gũthiĩ gũthatha ya hiti haha kĩreru-inĩ wone kana nĩ gũkũrũma gũthiĩ kũhoya mũndũrũme kĩraro rĩ ona wĩ mũhonoku atĩa we ndakĩrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo na nĩ ndĩrenda kwarĩria nginya arĩa maratwĩrorera thaa ici ona wĩ mũhonoku atĩa tiga gũtesti Ngai tiga kũgeria Ngai kũu nĩ kũgeria Ngai nĩ ta kũnyua ndawa ya mbĩa wĩre andũ ndũgũkua tondũ wĩ mũhonoku kana ũnyue ndawa ya mbĩa weterere niĩ ngue ũguo rĩu nĩguo wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe
riu hana okay ndikwenda kuingira muturire wake muno tondu no mia no akwa ari mubataru ni muthuri na niona hata kuhika ku tondu atwira atiri niyo wamwethire ona meri yo yenyewe ni itagia ndwiri mwiri uyu no akinyira gogo na wenda kuheo irio ciothe wenda gukumwo na guikarirwo no karegana naguo no kawima irio muno ungihea irio muno ni ugutindika muno riu wenda ukaigwa ukiimagwo irio mahinda mothe Bishop murata waku ndaiguire akiaria uhoro aragia uhoro ndikaharia uhoro wa fasting kana ahunjagia uhoro wa holiness akiuga atiriri kiria kihitagiria mwiri yo ni kuria ukahona ni kuria ukahona tondu waria wahona ri gwiciagia guthie kuiya gwiciagia guthie gutharia gutiri mundu utharagia muhutu eka twambe twarie ma gutiri mundu muhutu taru tutire mahoya tukariki Sunday fasting na ndia karibisha ndo the mahoya Thanksgiving Sunday gutiri mundu ungitharia muhutu na Biblia yuga atiriri makithinja makiria mahonari magitharania na itharania ritari rionekana ungiona itharania rira makia ngai ri nginya ngai ni amakire muthara ni gutharia kuria matharirie akimoraga ki kugo Merab ari muhonu no ri ari muhonu twambe twirie kanire uguo tugutie mundu ungithi gutharia na kekira tumatwarie cararuko haha ri turenda guteithia nginya dada itware aria mekuria gafu ni ndona mundu auga atiriri mundu engafu auga atiriri niona tando itaramenyete maya rucio ndiathi gwikirwo ndie kana meta implant kana meta something like that ni njira cia ubango ciari implant ni njira cia ubango ciari no ndona plant ndona ni mumera kwina jadero kwina ndona plant ndona mumera riu ndarigwo ni kwa guthi kuotha mimera riu ri auga rucio we ni araroka kou tondu niona gacira gake me group imwe ya WhatsApp na ndie kana ona handa auga me group imwe ya WhatsApp na Merab riu ri na amini atia group ya WhatsApp no kwenda kuga atiriri faruthi una wi mohono ku atia ndukanageria ngai so Merab ndio niki giatumire age kuona airetu aguthi kuhoya kiraro hau niho tuhingicanaga nake tondu muragia atiriri kwari na dada nyingi koja riu rukano rwake ri wa mbere ri Merab ambire gutwarwo ngomu ndikani ni rukano rwake ni watwaritwo ngomu wekaire tuka miaka igana miaka 14 niguo anegirwo muthuri wa mbere miaka 16 akioya ungi wagucagia bangi taitinga amuringaga akaremo akahitia njira guikuruka gatundu akambata kawa mwangi nomnya waringo handu ikuruke na gatundu ri athia kawa mwangi agacoka akorera gacagi agatuthwo ku akona na riu muture wake uikawa ina thina agikanywa ciana cigana ithatu gatundu ni athi gwetha green punch kana gwetha thayo ina kuria kundu gwetagwo Saudi Arabia ayau ma akithiuruka ngari wa mbere amenye nanda orire kuma ku Saudi Arabia akiura Sudan agicoka kwa Sudan na ti tondu ti kindu kingi kia mucokia Sudan ni ndaya iria Merab ya Abdara kuma uri wathi kaundu oguo athineka okay ni ndimu understandaga tondu ni anengeria mukenya mbeca ciake amuigire tondu ndari na line ya M-Pesa mukenya uri akirega kumunengera mbeca ciake na agicoka Kenya akimutiga kana ndahiti akimutiga wero-ini kuguo ri tutie kumutwira tondu turugire atiri aigire communication yake na muthuri na ciana na yari ho for that 1 year and 4 months hatiari ni nyonaga ta kindu kiu kingi gufuata tondu ri kindu faruthi gwenda gukwira desperation turugire atiriri ira ati ya homari gutire ki mutitombaga ona wina miigua ona withio taini kana hana urio hana so Merab kire kire ri ni kuhoma homi na no mya guku Kenya ndari kundu angiurira kwao ndari andu angiurira ndari andu angicerera oko na thikiriire ira thitima ikiura ke twire andu wega ni thitima irorie tutire generator guku ri aratigireire arauga atiriri ati akinya guku Kenya ri alishindo vile atakavyofanya na akirigwo kuria kwerekera na guthie riu tiga niwe makimenya na ile nake kule Saudi Arabia niho on it ati andu ingi mangi woku jane from no to mwitaga twenda masi ni muragira thimu ka tugacaria nyumba ya Merab agoka nona riu oka guku agwira moko-ini ni njugaga ndituagira mundu tondu ndire ngai faruthi ni haria twihagia mehia tofauti wewe hagia kuona ni jihagia kwaria
uria ungi ahitagia na kuigua uria ungi ahitagia na gwika riu turona ni gwekekire no mari ithuĩ tuiguĩte na twĩonete na maria tucirĩte ri tutirona na ndiakiuga mũndũ akĩhũmie mũndũ ũrĩa ũngĩ na twana tũingĩ ogakira kaka ogakira kangĩ miaka 34 twana tũtandatũ ri na nĩ ndakwĩrire ira tu mwana witũ gũkũ Kenya ti gabathari Saudi Arabia rona ũmwe gũkũ nginya ndereba cia nduthi na cia kĩrĩa na andũ othe tũgũka gũkũhe pole na cia turera na cia matatũ na tani boy nĩ mona handũ makũmba na ndakwĩrire andũ gũkũmĩrĩria na moka ona na sukari akabi kwa kafio ni aingira waga kwĩmenyana na kafio rũcinĩ ningĩ nĩ ũkwĩra baruthi nĩ aigua tũrario nĩ mũtwe no kaigua tũtaraigua ũrĩa ũraigua rĩu no yakwĩra ũyũ na kwĩra nĩ tũikarore mũrwaru wale mase ndiraigua ũrĩa ndĩraigua ya tũgĩũka rĩ nĩkĩ mũndũ nĩ ndokire he mũndũ wa nduthi ũrokire gũkũ areheirie thikũ ithatũ kafio ĩroka kafio yoka rĩ arara andũ othe nginya andũ arĩa mararara nja nginya atumia arĩa mararara nja maregwatia kafio no Ngai nĩ areoka kweheria kafio mwethe kĩndũ kĩngĩ gĩa kwĩgwatia corona igĩrĩirwo maũndũ nginya ĩtarĩ yeka na kafio igĩrĩirwo maũndũ ĩtarĩ nginya yeciria kafio ndiyo ciroga akorwo mũnene wa kafio no ngwenda kuga atĩrĩrĩ Merab akiu nĩkĩo ndamũiguĩra tha ndingĩrokire haha na ndingĩrokire kwaria nĩ nyendete kũgitĩra kĩndũ gĩtagwo rĩtwa mũno no riu tondu akũigua rugano rwake mundu ndari muciari angiurira ndari murwa nyina ndari kundu gwa tatawe kana mundu wa kundu angiurira no oraire kwa Abdara the first born na itha wa Abdara ri aigua ena ndathi kwa ithatu ri akiurira Khartoum ne Khartoum kaneko Khartoum uyu ungi wa keri ri ayoka kumuhe pole woi nduri kwa guikara nduri wira akireka riko akakararuta miuha aingatwo kuria araikaraga etha gwa guikaraga aririkana he mundu wamuheaga pole na ena mwana wa mbere murata wa uria wa mbere mathi anyageria kwibanga akora kuu gutiri mundu roraga mihaka mathia matuangite mihaka yothe ekwa ningi ni muritu no ria amwira ni muritu nake ora agetha means cia gucoka Kenya na kira nguga ni atiriri na ni ndo njukite ti aria ndiareria ndenda kwariria Merab Merab ni urahonokire no urenda guikara na Ngai no thingu no theru okay no wega tondu he muthuri ungi mwenda ena twana tu he mundu ngenda guturani nake no menya kuria thuri matagia twana na kuria thuri magikuithitie na kuria thuri magitigitwo makorona ki mangenda twana tu othe no kamwiria okete kuhikari emenyerere kwimenyerera kwigita tiki tiguoya na hatiroka guoya tondu ona andu aria ndagerire gwitigira Kenya ta uria agerire gwitigira Mwarabu no riu nona ndetigirire Mwarabu angikonda gwitigira Mwarabu mu Kenya ni akumetigira ndangihota kumwetigira no kuria ni uteithio ethaga na ni njira cia kugitira muturire wake na muoyo wake na gutura muoyo endaga mwana tikironda na mwana tikirumi na kuri andu aingi muno mariraga magie ciana ne kuri andu aingi taru he mundu ranjirire are mone ciana ni ahekana kau kanini mutumia urahũrĩire thimũ na nendo ingi muno metetie gaka getetie na nendo ingi muno watu wengi wanahitaji mtoto no ndugakione tari contract urehetwo ungi no nginya uge kauka kuneana umenye kauka na titwana kuneana ni kuri sheria ya kuneana ciana ukuneana mwana wohu no uneane mwana wohu kuguo mwana ni athia process ciothe ugathi borithi ugathi tanga gwa ciana mukaheo marua mugacamonwo mukaneana maratathi mothe ugeka ati rure Merab na ciana ithathatu nena miaka 34 ena miaka 34 so ni kira nguga ni atiriri o mundu ehagia na ritwa riake na mweheria wake wa Merab turawona na tukawikiria ihiga tondu ni turona matunda maria twikagira ndumaini na maria twihira ore matarekire matunda moke makiruta makiria na akehia makiria rucio ni wehitie meri rucio ri yo madara we muragani na tutinoka gutetera Merab gwekete no toka kuga atiriri ni mundu ure wi Gulf kana wothe wi Qatar wi Saudi Arabia wi Bahrain wi Jordan wi kundu gwetagwo wetawatia aigua ati baba Abdara areo muthigiti-ini eteire Ramadhani yuke ahere by the way uya meongea ukweli ucetereire Ramadhani yuke athi auge Allahu Akbar auga akbar ahoe thino cio wethe kete umetikie ni arekerwo otogo Merab augire atiriri nimekuja Kenya
muturire one ndona haria twakinyanire riu araugire Terry Jones muna twaria witu nawe ndageririe mothe makirema no ndageria Jesu akihotana riu Merab agereti guothe gukarema na niki aretikirire Jesu kuguo andu matige kuona Merab ungi tondu Biblia yuga wahonoka utuika kiumbe kieru menya hau ndungiuga mambie kuga no na muthuri mwega no Jesu hau menya ndukamahe ga point to heka undu moka makauga uguo tondu no neku aroneire thayu no reke ngwira baruthi thino gutire kundu ngiona ndikana mwari wa ithe itu ni aria hika onoreka sorry no gukuririkania kironda kiu ni ndehia ni gukuririkania kironda no riu ri angikwira kundu kwega onete na gwi thayu ri no gwa Kristo ono ngietha thayu no korwo na muthuri wenjaga mbeca kuria ngorodi uguo nduri thayu ngiona edonia murata waku agitigana na mundu wana haha haitu haha muhuro ndanenda kuona ki White House ndanenda kuona ki county government ndanenda kuona maundu macio mothe lu thayu no woni gwi Kristo Jesu angiko ni ukwenda thayu muturire-ini waku thayu no one faruthi okay herugano no mie twandikiri ugano rwakwa he andu akinyire deka accident ino accident dayo besha ile ciothe ciairwo ni muthuri etagwo ithe wa Ciruri ndikimugwatire ritwa no andu agitengerera makimui Ngai anjirire atiri if you want me to give you oko ni ukwenda nguhe thayu oya ngari ino yaku heana negera mundu fulani ngiuri Ngai kayo urenda kunjuraga imagine dena jietwo demukinyu mwisho ndio uria gwika ndire rucio ndire atia gutire atia na hindi ndeka ndungiona Ngai ndigerio ngari no yetare njie abathani ne ngumenya uria either ngari ino ndimikomborithia gika ndiminene Ngai akenjia angikorwo kire uretha ti kiu uretha we uretha mbeca no ndenda gukuhe kindu gika kuigana tene na tene na niguo anyumirire ndi kanitha-ini mahoya-ini hwaini akinjia ndenda woe ngari ino uminengere mundu fulani ngirega na ngikomithi thauti iyo ungiangoria ngihoya kwanja ndanogete ndaturagwo ni gukuta ndehingite ndokiria ngiambikuwa nimekata every voice from the kingdom of darkness. I arrest you, I demolish you, I uproot you, I pluck you down, I shut up. Niguo ndaugaga na kwari na thiomi ngiuga rimakanda mazoka raba ni ndarega muthenya ungi Ngai akinjia angikorwo ni ukwenda thayu na gutwarana nani oya ngari ino uheane hindi ndaheanire Ngai gutie kindu aheani aire kindu getagwo peace that surpasses human understanding farothi gutire undu ndetigagira thi ino gutire undu ungijikira stress thi ino kwaga kana koika ati kana ki gutire kindu kinginyima thayu ona ungitema guoko gukuthi nakuo gutinginyima thayu no gukundika ingikundika kiu no kio Ngai aheire the peace of God that surpasses human understanding na Ngai akwa mwihokeku hane ndera andu atiriri Ngai atua kurekanira arekanagira na kariganiro kana uri wehia so Merab ono ko ni turona tara kite maundu mothe Ngai atua cira wa mundu amurekagira ni ta mutumia ura wehagia Yesu augire mundu uri tari wehia korwo wambira gwikia ihiga Ngai ngoma magucani na Ngai mwiri wa Musa ri Ngai akimera tutiragucani nawe akiuga ni kureho ratiri ngoma ni waugire kureho ratiri mauru maingiha ngoma athi nake mawega maingiha aikara na Kristo Musa rugano rutwiraga atiriri ngoma niyo Musa akihia no ndo yagikatia akihera na niyo ingiamwira andu a Ngai Musa ngoma niyo ati Musa ni ehia no ndo yagikatia akihera utajira gukona ciana ithathatu ina miaka 34 but ogwa ra confessed that Jesus is the Lord ma confessed together with our sister here makiuga from today we want to confess that Jesus is the Lord na taware thini wa miturire yitu na nikio ronira ugire atiriri he undu ndahithire tondu ndigirwo andu makonjoya atia andu makongua atia andu makwaria atia tondu he giconoko ona farothi no guconoka na ni ndima mutwire guconoka ona gukira andu mahikanetie muthuri worire mucitaro mutumia ni agia mwana ndumere mauge haha merwo magia mwana na ringi ona mwana atigariti mwaka kana miaka iri eri undu ugogia ciana guku ta ngara na akiiga riu muiretu uyu ri tondu muiretu ti mutumia ri kuga ena mwana wa mieri ena kenda ri acoke auge ena mwana ungi mieri 5 ndari ona ni ukora mone kuga
reke twarie ma ni ukuremwo ni kuga no rutondo wa kuhonoka gwake ri ni waraugire I must confess what I am today and that is the benefit of salvation. Wow. Kio ke faida ya honokio nduturaga wi ngombo ringi taru ya free ona guci hoi nduronire toro hallelujah ciane ngai nona tondu riu kire kira mutaimaga ri ni pressure tondu riu gorari agwo ni mutwe ni tondu wa gwiciria na situation na kurigu agikuiga gugathia atia auga guguthia atia after confessing yesterday riu akomire takana na mutwe weka atia wahora gutiri kindu kiega kiuga biblia iuga angiko ni muru wa mundu kamukura okombo-ini akamukura kuna kiu nikio kiugo kia ngai kingenagia ati angiko ni muru wa ngai ukatukura okombo-ini agatukura kuna na tondu ni amukurire okombo-ini na arokara confess arauga haha hena kangi kena mieri igana gatigiti mieri igana koke 3.5 gatigaritie mieri 3.5 goke no igwa riu ngai ni amuheire peace of mind mutora murekia koguo andu a ngai within 3.5 months we have a Sunday school here on earth Paulo ugire te mundu odaga o maundu na njira yake riu twina Sunday school andu akayore tuongererwo Sunday school thiini wa kanitha-ini witu wa Kristo koguo ngai amukire ogoci na tutina kiuga andu makirehe Sunday school matari na mibango riu kai uguo niguo kuhana na nini ndira suggestire tuke na ndiramwire tikire kwaria niki tondu ndiendagete kurituhirwo ni wira na ndiramenyire no nginya handu ndituhirwo ni guteithia Merab tungia uko twe open tondu he handu gakinya o process ini ya kumuteithia ri andu monenda ni yaneneha sure ningakona ihinda iritu ria gutariria niki kurathi na aria mataraiko makiwiru hare rugano rwa mbiri makoigaga barothi niki niki kurathi irenda handu ha muteithie anake ruruke ndio ni ogwati andu makuga barothi to atwira tuteithie mama Abdara wathi kumuongerera murigo ngi na au ugigetheria kabongetheririe riria ari hau umema Merab arie no ru hari ari ano amya we mweru ano amya nginya njuire totire twakuona na njuire nene riu ni guthiete gutwarana na kuri riu ciuri icio gucokia ni hangia kohe harito muno ngai uguo riu no nginya tukiugia ati nikio kiratumire tuone bata wa guka kwira andu tutanamberia thabari ya ona nginya nyumba ni turihite tutigitio gufanish nyumba iyo na tondu ngai ni akituhotithĩtie gukorwo twikire na mitambo ya kwira o andu aria twerire mateithie ri ni twendaga andu macio magiteithia mateithie riu na ngoro emwe makimenyaga uria kuri na no turenda gona ke iturure ngoro yake hone tondu ni ngoro yake nirahonire hwai araumire guko akoretwo akirorera ni mutwe that week kuma kurekodi rita ria mbere ri akiambi kurio ni mutwe tondu he kindu ahitha ona riu gunugo mehia mariaga mundu mehia mariaga mundu atiriri marakuria we wika na neho ngwiraga atiriri sometime farothi nwega nekio biblia ga confess your sin to one another and be forgiven and after confessing yesterday she is healed wow amen so uguo niguo gukihana na turakiuga na ndiragita muhunjia twakirene nake actually rugano ro twekire na pastor ndamurire oka he rugano ndingeka de wiki mwataikara ha hau nigetha wambe uthikiririe umenye uria tugwika na ngai ni tutigiaga ngiri kindu 240 to God be the glory cia mundu gwitwo Merab ungienda kumuongerera you can go ahead and do that no tukomba gufanish nyumba ni turarihire tukomba gufanish nyumba yake ya guikara ni hari arata kweli meja wa bururi muigire ni mego sponsor mwana ucio wi form 1 no ucio wi form 2 turuka ukangira kiri 6 niguo ugauka no goke muikane nako no he andu merutire na ndirendaga makaira ngoro maiguite ningi nona morito so ndwenda tumathererie nigetha agiko nduri meke na ngoro theru na ngoro emwe na nikio tumudiriire ni makoretwo makinjuria barothi ndu atuheire details cia ciana icio nikio kiratumite nyambe hold kinya twambe tuhe andu horo uyu makoo makiumenya na tuhote kumagara na njira emwe neguo so riu ni tukuhota guthie ni mwatwitikiria tuthie na mbere riu na guteithia mundu gwitwo Merab ni mwatwitikiria nini ndimahoyaga rutha
nĩ mwatwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere na gũteithia mũndũ gwĩtwo Merab tũtarĩ na makoro rĩu tũmũteithie na ngoro ĩmwe twambe tuge atĩrĩrĩ nĩma nĩekire mahĩtia no kaĩ mwana ti mahĩtia gũka kwa mwana kũrĩ mũndũ hoete mwana na he mũndũ ngũkũrehera barothi reke ngwĩre ũndũ ũmwe na niĩ ndirarũgama na Merab atĩ tondũ wa ũndũ wothe mũndũ ũĩ what is the rejection mũndũ ũĩ what is a rejection no mia rejection we menaga nginya we wika ukahora hisia maitho na he mũndũ iga rejection is a real demon by the way ucio kwanya ni akwotu wega muno rejection is a real demon it is a demon himself ni daimono yika nä tå maga andå rejection nä tå maga må ndå eyårage rejection nä tå maga må ndå enyarare rejection he må tumia å rahå ragä ra thimå okoragwo na gå kå Kenyatta na nä ndärenda tå må cerere nawe kå rä a Kenyatta acambä te rejection nginya ciana ciake itimwaragä ria na rä u aranjå ragia atä rä kaä hä tie mehia marä kå maya Ngai atangä må rekera angä tå ma ciana ciake imwarä rie na må riå kwanja arakoretwo akua mwarä ndamwaragä rie a painful story na gwiciri pastor rejection ti thina thina ni uria Merab eguteithia riri ciana ciake itigabuatwo na rejection itikabuatwo na rejection riyo waste riyo na kira giguteithia no gwara confess ire mwana uyu ngirafu uyu wenda kwi tarudi kanilo arora Abdara ni kari ni ariri bitterness yakona bitterness ati urajiriye kararire sister yaku atia Atigari sister yaku atia kamwiraga atiriri ukenda handu enda kahinguriro he handu kaikira kenda kahinguriro akamwira auntie fungua kubafu manoji ena bitterness na nikio toroigire onokorwo Merab ni tukumuthira kanyumba na tufane cire ni gubatara guthie kuria kanitha-ini niketha ona mwana uyu wi ndaririo ario enda atanoka tondu gukorwo na 17 types of rejection rejection imwe ne koregwo ona taru aria mathomete rugano rwa Hitler kitumi giake gya gwika Japanese uria mekire na gika Israel uria atyathikire na kiguo kia thakame ni komenya mamu wao ni nda kumuruta nda nyina so ni nda revenge na ndo ndakwira rejection imwe yuka mwana enda nyina wao no mwana taru uria mundu uganda taru uria atumia mugate ino ni bahati baya mwana ucio afuatagwo na rejection from there kuma hau ciugo cia tamuko cia mbere mwana ucio afuatagwo na rejection nginya otinie rurira ru nigetha mwana ucio agakorwo na muturire mwega kari kigituma wigue mundu ahikite nena thina ena ruo ni tondu akindwita rejection ndahota gukinderia kihiko-ini ona ore muthuri agutigaga uguo na guti undu mwikire muthuri wonaga kwira ni ndingihota guikarania na mundu tawe no kono ya mundu mukuru gukira kana koya mundu guthitwo ni itha gukira no ni tondu we wina rejection the notion of kufuataga good so the next thing ni turoretie mundu gwitwo Merab na thank you muno kuri mundu uri atuteithirie kuhota kuoya kibande arathimwo muno makiria tondu ni njui ndangenda kugwetwo no ni eyui ngugweta uritwa riake rimwe etagwo ritwa Lydia hari ori Ngai twa kurathima muno o Lydia ucio ni atwira kairitu gakatiga tia thece to cindano ya mieri kenda ni atwe ne gututeithiriria gathecwo na ni gututeithiriria kuria Merab ekwambiriria clinic hau akinyite na mieri 5 ambiririe clinic na no kwa kaherwo mwana to God be the glory ni gwati muno atari clinic na nona mieri 5 ni kuga ungegea na complications no ngwiciona no ndata nginya no ikuhure we na acidonia ni ugwati na guhura bara makurio rari ku we makwira agakwo ka university utigi urimu riuri so that's sorted na ona tu tungi ni ngenda guthio na gaka ona Abdara ni wega korwo ho nigetha ndagitari ni no meke assessment na no wega kurora mwana ucio tondu mwana ucio no ati wa guku na tutiwe nginya rera ria guku kana ni riramagirira kana ki ni wega marorwo na hayo nginya kandi ya Linda mama gatagati ka maundu mangi maingi uguo iyo ni part ya health yao ni kwamba gucekwo kuma hau ri no twende mutumia umwe wi Kenya ungihota guikaria Merab thi amwire number 1 uhoro wigie family planning na ona mutari uhoro wigie relationships na kuma haha guthie na mbere to ti kuga arume ni megutigana nake no kuri andu akwendeka pastor kuri riri kuri kindu etagwo thakame we thakame ri ugakora andu marakwenda uguo toho ukaigua kuri andu akumeneka na kuri andu akumeneka by the way funny rejection yake ni funny kuri mundu ngikorwa amenekete thiini wa maundu maya mangi andu othe makoma komenete no wathie hari arume ukora no we mararora
ona hende ngedonire ati andu makiuga atige kumarora na ki amaitho mawendo no igwa mundu rume mitambo-ini handu one mundu ina thina ri ararora ndorore kindu ki aroka akuigirira mwana ungi no wina stress na nduramenya na ndonire hindi ingi Merab Merab ariona hata hao ariona ungithia ni ukuona mundu rume ugire atiriri mwire atige guturora na sex eyes na atuma mundu amodimai na niki ithuĩ turehire mundu amuteithie aria meharia ni kumuteithia maramuteithia no he ungi wi haria aragwa ni maitho tu niona mundu rume cio ndaugire ni ngaherwo njike deliverance ucio ya batara deliverance ya maitho by the way that mundu yuritwo ni mirango maitho ni murango maniyo ni murango kanua ni murango mwiri wa mundu ni mirango kuri mundu ungikuona na githori kinene kihingurire andu murango so no igwo cio onirio maitho akiuga ati atige kurorwo na ki riu ni wega ona Alice ni confirm niguo maitho mahana koguo mwari wa ithe witũ thengio angĩkorwo nĩ amũrora ũguo maitho make koguo no igua nunangaga andũ na maitho koguo thiage kũroraga andũ ũguo marorage mere tũrathi matu-inĩ rĩu rĩu tũratigire maũndũ maya rĩu menye andũ a gũkũ Kenya mepore nyingĩ mũno ahunjia atwarithia kibikibi makanga atarani maũtara magũtare guo atarani mataraga matikagira andũ advantage mũno de mutarani na nejekete kindu gito rudeka degree in counsel guiding and counseling ukoraga wahe mundu cio ngoro ri ukamutikira advantage tondu ni ahingura ngoro muno riu ri koraga kumara miothe ni urutiganie riu ndamwira uguo na njokere nginya andu aya na barothi ona nduri mwega uguo tuge atiriri mundurume wothe tigakorirwo mumunye ni Ngai na akaribaribwo na agakurwo ona Daudi athimirwo ndagika ya muico kana muoyo kana ndari muoyo na mwari wa ithe witu akaigirirwo hau Daudi ona ndari na barabaria andu makiuga ne gukwara kwa and within 2 hours David was normal riu no ngumiraga atiriri ni wega tu wa mbere etigire Ngai arumirire njira cio thingu na mathie Ngai na mahoya tondu mahoya no mangituma mahoya ungirikira Ngai-ini muno ri andu ni magwitigagira matigwitigagira ni undu wa kindu kingi magwitigagira ni tondu wa kiria gi thiini waku ti uri ohana kiria gi thiini waku na kiu ni kio guteithia Merab tondu riu akorwo athi gutumithia gathaburia haria ri akora mundu wa thaburia akagwa nake ndiugo uyu mundu wa thaburia tugwa kuri andu maikagiriria roho wa kwendeka uguo ona ngirora dispensation ya gwikara Saudi Arabia ri na kugwira uguo ni igana me Saudi Arabia maretha uteithio riu nginya he we haria rauga Ngai ni njega kugwira uguo mundu nguthi kuhoya kiraro gwake nginya nyone maratathi itondu andu aingĩ he mundu ndana muria wari na maratathi riu ni wega kumenya atiriri he maundu urabatara thiini wa muturĩre-inĩ waku wa kiroho number 1 uguo etekeria Jesu ni mwathani ucoke uthie process ithatu deliverance na redemption wathi deliverance ni uguo ni wahota kuohoka kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩ thiini waku okay so gukire na process nyingi na tondona andu nimetekira ateithio we have no problem with that na Ngai ni aguteithia tukimu update progress ya uria maundu megwamba guthie vacation kwina project ndatiga cigithie na mbere tondu Veronica no arakirwo nduka haria Maringo boro no anjetereire hau nginya ganjirite ndio hagwetereire tondu menye boro no wagirire guteithika boro no wagwo ni guteithio mbere ya Veronica riu Veronica ikaria ta Ibrahimu araika mathi yako ni kiria Sodom na Gomora no Ibrahimu akimanyita ogeni na akihitigirwo mwana kirathimo so ne jobe na project nyingi na no igwa nginya tena no mureke tu nyambe thie Mombatha homuke please we at least kuma rucio nginya Monday nigetha ndoka thie tu wira ndugathira koguo barothi arehoya mutige kumuhurira thimu thiku ni rathi vacation mureke homuke hanini nigetha tuke tuthie na mbere na mundu gwitwo Merab tigire ni twamufandicira tukigire kawira na tukirikia horo wa Veronica na buru ndimutware ndari mutware Doctors Plaza ni undu wa hania na nyumba ya Virginia no kukirikirira irarikirira Francis no na gadget ni irakirio na ni arakigwa so we are almost there na ndio gukiri project ingi nyingi muno cigete ciraini-ini na tukuruta wira uyu wa Ngai wira wa Ngai ni muingi Biblia yuga andukana no gwika wega aruti wira ni magite kwaje Biblia yuga atire thiini wa ibuku ria Luka ati mavuno yameiva lakini watenda kazi ni wachache hoyai Ngai amuhe aruti agethi kana aruti wira ucio thiini wa ritwa ria Jesu yes so thank you so much na
Merab nä tå kå må cugurikä na macini akå ndeithä rä ria tondå nä wandeheire Merabu å guo angä akå ndeithia we Neguo. Ĩka iria rĩu. So Merab tũgũkũhoera mũno nĩ ũrabatara intercessors. Yeah. Megũkũhoera tondũ maũndũ mangĩ it is a spiritual. Nĩ spiritual. These are spiritual things. Na nĩ ndamaka burana ĩrĩa ũrokĩte no ĩrarĩ na kĩbũbũĩ haha. Na ndĩrona mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ĩyo burana oka nayo. Mũtiko atako. Rĩu nginya thitima ikĩũra rĩ. Ni report irarĩ hakiri-inĩ nĩ ndĩronaga thitima nĩ cikũra. Ndarĩkia pastor ake ona akĩranjĩra no akoretwo eciria nĩ ikũra. Akoretwo ndeciria atĩrĩ thitima nĩ igũthiĩ. But Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ agũteithia kamũira umĩte Mombatha rĩ. Andũ nĩ magũtũteithia kũgũra generator. All right. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Good. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ũguo wa Merab nĩ tũgũcira na nĩ agĩire kĩbandĩ na ena nginya raini ya thimũ. Nĩ twacokia ngatho. Wauga mũndũ erutĩre ũkũmũthi kũmuonia ũhoro ũkũmwarĩria ũhoro wa family planning. No igona kũrĩa nĩ ebangĩte ndiĩ nĩkĩ gĩatuangire mĩhaka ĩyo yothe onake nĩ amakire uga atĩrĩrĩ nĩ ebangĩte agĩcoka agĩkora mũritũ. Ngai nĩ akũingĩrĩra. So tutigũkĩmwĩra arũgamie maũndũ no nĩ gũkĩrĩ family planning. Nĩ kũrĩ family planning. Ũndũ tũtirakũgiria ũgĩe na family no tũuga nĩ kũrĩ family planning. Andũ a tũkĩigue gaka ningĩ nĩ goka kena mĩeri ĩna tũigue gaka gĩgakinya mĩeri 11 nĩ goka. So Ngai atũteithie andũ a Gatũndũ twakĩmacokeria Ngai ngatho tondũ no igua nĩ kwa Merab akiumĩte Gatũndũ nĩ Kamwangi Kamwangi kana Kamwangi Kagumo-inĩ. Agacoka nĩ arĩ na Kĩnyũthi kũrĩa Kĩnyũthi kĩarĩ kũrĩa Gatũndũ taũni. So andũ a Gatũndũ kũrĩa mũrĩ ũguo inyuothe nĩ twagĩcokia ngatho mũgeithĩke mũno andũ a Gatũndũ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Makamũiria pastor arĩtie kiugo kĩa mũico. So wa Merab nĩ tũgũcira immediately ona ndacoka rĩ tũkamba tũhũthĩre kĩrĩa kĩho no andũ acio maigĩte nĩ mego sponsor ciana nĩ tũkwaria nao nĩgetha kuma hau rĩ twabanish nyũmba rĩ tũmwĩre gĩatigara kĩna no tuongerere nĩgetha kĩige wĩra nĩgetha tweka ũguo rĩ tũmũrĩhĩre nyũmba ta mĩeri 5 ya wĩra neno ya gũikara na tũmenye atĩrĩrĩ akorwo nĩ tũkũmũigĩra wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ atigĩtie hanini aheo kĩ mwana so he wĩra tũngĩiga ningĩ mũremerere. That's true. Na tena nĩ egũbatara mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ tondũ no athiĩ harĩa nduka-inĩ mena mũirĩtu akanyita mwana tiguo. Rĩu ona tiga gwĩciria ũhoro wa nduka maya akĩrĩ mahatha. Kĩndũ ambe ũrore atĩrĩ ena mahatha already tondũ ũyũ maratigana mĩeri igana thaa ici ũcio wĩ ndarĩ ena mĩeri ĩno 5 na nuthu watigarĩtie mĩeri ũyũ ena mĩeri 11 ũyũ ena mĩeri 11 kuguo maratigana na kĩ na mĩeri 5 kuguo gũkorwo na tũmahatha gaka gakĩingĩra ndiro thĩinĩ gaka gangĩkararĩrĩra ng'ong'o ona ũrĩa Ngai akũhe grace Ngai nĩ amũhe grace tondũ kare gakĩhingũra mũrango kare karetha iria kabati nake Abdara nĩ agũtha nĩ acuhĩrĩire TV kũrĩa igũrũ no rehe Abdara tũmũhoere athirwo nĩ hasira icio tikwenda nĩ thakame ĩrĩa umĩte thĩinĩ wayo thakame ĩrĩa nĩ hiũkagĩrwo ĩrĩa mahiũkagĩrwo na acoka kũ regret ũrĩa ekire baadaye naigua nĩ arera anti kũrĩa tũmũhithĩtie nĩ amwĩra kubafu hingũra mũrango sasa ũngĩona kana kau gagĩtara kubafu kũhingũra mũrango rĩ si unaona hiyo maneno ni mazito na nĩ kamwana kena mĩaka igana by the way Abdara October 20 nĩguo ndakinyĩtie mĩaka 3 rĩu ũrore tũmahatha tũtatũ mĩaka 2 mwaka ũmwe anatigĩtie mwaka ũmwe gũkangĩ tũtũngĩ rĩu house girl ndaroka kwamba kũmũrũgamĩra kahingũre nduka aroka kwamba kũmũhĩtithia kũmũteithia kũhĩtahĩta twana gũkũ tondũ nĩ tũkũmũthũki mũtwe. Rĩu twaragia gĩthweri kana twaragia gĩkũyũ kana tũiguaga kĩ tondũ no twendaga garoka kaigue gĩkũyũ mother tongue. Abdalla nĩwe gĩkũyũ? Abdalla nĩiguaga no kĩ arabu nĩ kĩaiguaga thikũ cia kaingĩ aragia gĩthweri rĩu. Wow. Anyway, okay, tũgĩtiri harĩ nĩ nguonanĩtie mbica haha rĩrĩa tũrutaga gũkũ gwa Barothi Photography Studios tũgĩkaga atĩ tũhũraga mbica ta ici na tũgacoka tũkamount ũrĩa tũrendaga andũ tũmauntaga nĩkĩ waimia mĩau he mĩau ũngiumia njige mbica thĩ ĩno nĩ size ya A4 nĩ tũmauntaga mbica to kũhũra ndĩmwĩraga kũhũra no nĩ wega nguoni nĩ tũmauntaga ona mbica ĩno nĩ A3 ĩyo ndakuonia nĩ A4 na ona nĩ nyamũ njaga
na naona kiona yo ni bica quality njaga bica ongecuria handu na itwo bica na kemiona uri hana haya ungirore ino ni ukuona ino nayo no A3 no bica mounted ngũhoka nĩ ũramĩona wega ũguo nĩguo tũrutaga wĩra witũ gũkũ na ndiĩ ka producer nĩ ekĩra namba hau namba nĩ 0718443333 0718443333 ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica gũkũ gwa Barũthi Photography Studios na tũkũmountĩre mbica ihana ũguo no gũka rĩu ĩyo nĩ A3 hena A2 ĩno nĩ nene mũno makĩria na nĩ njega na family ona ũrĩa igana ino ni pastor Aaron yoiga iria yako wali no you exactly te no ino ni A2 no ni kuri A1 riu A1 ikoragwo i double eno iguko yumite kuri iguru na ni hari A0 riu ni double ya A1 so ino ni jaga ya family na ona we individual is okay ona no ikorwo ikarite yo so ucio niguo wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ kwa Barũthi Photography Studios kuhũra mbica nĩ nginya gũcimount gatagatĩ ka maũndũ mangĩ no twĩkaga events ta kuoya mohiki video kuhũra mbica mohiki graduation birthday parties surprises igongona rĩa mũthemba wothe na to ũguo tu nĩ tũgĩkaga kĩndũ gĩtagwo live streaming twĩkaga nginya live streaming so if you have one please let us know kũhetũkĩra 0718443333 kĩndũ gĩothe kĩrahutania na video na mbica twĩtĩre twarĩrie na namba ĩyo tũkorwo tũgĩ ndona mũndũ wa Boedna one ni how much hũra namba ĩyo nĩ ũgũtarĩrio mũndũ gwĩtwo wa Boedna 07 na ina nginya WhatsApp 0718443333 hena gĩtangatho kĩngĩ ngũgwetete harĩa tũkĩambĩrĩria na nĩ njugire wa mbere gũkũ Barũthi Studios ici Social Estate ha ũguo Shujaa Mall Gate ya Sociani mũndũ wĩ Mama Lucy mũndũ wĩ Greenspan mũndũ wĩ Shujaa Mall twĩ hau ũguo Kanabi Center okay Gate C house number 377 so nĩgwetania kĩmenyithia kĩngĩ mũno kĩa harĩa ha Hiram nĩkĩa twendetie no mwene tondũ nĩ araka flat ri aranjĩra ndĩkĩneane nĩgetha hote ku boost flat arakaga ndĩ covid nĩ ikarĩire andũ na ciegi nĩ agoka gũkĩendia tondũ ti handũ ũngĩenda kwendia by the way nĩ ũrĩa hahana kĩ hau nja wa Hiram kĩrĩa twakĩte kanyũmba ka Hiram ga site nĩ kĩa gĩthaka mũno makĩria title nĩ niĩ ndĩ nayo ũguo ndũkũrie ka kĩna title already ndĩ nayo nĩ nengeretwo ũgwĩko nĩ ũgũkĩenda na ũhũre namba ĩno 0798 008 008 Orosho na bado dikoro mundu urajirite umwethere muguri wa nyumba nacio haha Kamakis ena bedsitter 10 na sina andu ciothe ni arendia kiwanja kiu giothe nyumba icio na andu angi marendia mugunda haria Kinangofu nona haria taumireire Jackson ya guthina na Naivasha haria twacokeire utuku hau Kinangofu marendia mugunda eka 4 okay tũgũthiĩ nginya kũu tũkũja huko anjĩria ndĩmere na rĩrĩ ndigũkĩriganĩirwo nĩ ũcio ũngĩ no ũcio ũngĩ ũranjĩrire okay nĩgũnjĩra ngũririkania uma Mombatha okay so thank you so much nĩjũ nĩ tũrĩũka nĩ tuma tũke na Virginia ngwĩciria mathaa nĩ mahĩngĩcania he andũ megũthiaga no nĩ tũgũka na kambuni ya Golden Rim Lands and Properties Limited gĩthaa kiu gĩa thaa 2 cia ũtukũ mathaa ma Kenya koguo no subscribe na ugitigĩria na wa join hau handĩkĩtwo join subscribe no thia hau ha join o click nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩ-updateaga maũndũ ũrĩa megũthiĩ maikarĩte megiĩ Veronica megiĩ Merab megiĩ Boro megiĩ Virginia megiĩ Francis na megiĩ Naomi ũrĩa ndĩratwara cukuru ngamwadmit cukuru mweri 14 October mweri wa October pastor ithe ndwaje nĩ ũkũndũra kamũkũnji ngagũra ithandũkũ atirĩ thĩna ũrĩa cukuru tũrĩkũu kamũkũnji na nguo cia airĩtu cia cukuru nguo cia cukuru cia airĩtu tũkamenya reke wauma Mombatha no ũgũkorwo wa offer road
So na no amenya no twikire next week tũrambĩrĩrie next week. That's true. Oguo Naomi no nginya athiĩ cukuru nigetha agathome na tũgĩcemania na principal mwega mũno ũrĩa wamwĩtĩkĩrie kũrĩa Mũthũi-inĩ Girls etagwo Dr. Mugo. Ageithĩke mũno makĩria mũtumia wa goro principal na twamũkĩrire wega mũno makĩria na tũgagĩthiĩ nigetha tũgĩtware mũirĩtu ũcio agathome tũkĩmenya maũndũ marĩa mangĩ egũcoka kũrũmĩrĩra na Ngai nĩ mwĩhokeku no tũgĩthiaga na mbere na kesi iria ingĩ ciragĩũka. Barothi no magara na ndauga no gakorwo na igongona twĩnarĩo Sunday kanitha-inĩ gwitũ. Nĩgũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ mwĩhokeku. No ndarikana tũkoraga kĩwanja gĩa kanitha after 2 months. No rũturugĩte this Sunday mweri 10 igakorwo Thanksgiving Sunday. Turore thutha harĩa Ngai atũrĩte. Okay, kĩgongona kĩu rĩ nĩ tuonete andũ makĩhona cancer, diabetes, arthritis, HIV, andũ matarĩ ciana na ti ũndũ wa kũgweta mũndũ ũrĩte maitho wanaigua ngĩheana testimony haha. Turera na mweri 10 wa 10 Sunday no yũkĩte. Twĩna igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio na indo citũ. Na indo ciothe tũkaruta ciothe igatwarwo akaunti-inĩ ya kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Koguo Ngai amũrathime. Okire mũkaribishe mũthenya wa Sunday tarĩki 10 wa 10. Mũtiganathi na Barothi Mombatha. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Twacokia ngatho. Na Ngai atũrie ceceni ĩno njuga nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa ũthingu, kĩgongona kĩa gũtĩĩrwo Ngai, kĩgongona gĩa kũhingũra andũ njĩra na gũteithia andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai ũrĩa wakwaheire kĩoneki gĩkĩ arogwĩka maũndũ mega. Ndirikana ũkĩnjĩra ũrenda gũthama na kũrĩa no ũkĩnjĩra ũraiguĩka biũ kaba hare rũa kana ũthĩnĩke kana ũrĩa Ngai akwenda no nĩ ũraigua mahinda maku makũndũ kũngĩ nĩ makinyu ũrũgame na Ngai na ũrũgame na kĩgongona kĩa ũthingu. Koguo andũ a Ngai gĩkĩ nĩ kĩgongona to ceceni nĩ handũ ha kũmatherio Ngai na ũthingu na ũtheru. Na wega tũkĩmera Friday gũtũtikĩrĩ kuo. Friday tũtirĩ gũkũ na nĩ ngũtĩa Ngai rĩu ĩno nĩyo Friday ya mbere kũhunjia gwitũ ranchawa. Rĩu andũ agĩtengera tũgakorwo na Friday na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime na producer nĩ mariganagĩra mũno. Nĩ mariganagĩra ka black Kairo. Aitagwo Kairo. Ndigũkiuga nĩ Kairo rĩkori no nĩ hĩndĩ yamenyeka black nĩ kuga Kairo. Aitagwo Kairo nĩkĩo ĩtaga ka black. Na tũgetire hakana tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ ndĩmwĩre no thakame ya Jesu ĩngĩhota kũmũkũra na ĩhote kũmũthambia. Thakame ya mbũri na ya ngui na ya ng'ombe ndĩngĩhota kũmũkũra na kũmũtheria tiga thakame ya Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ na nĩyo tũhete wendo ũyũ wothe ĩgatũnyitithania na Merab na Masi na Barothi nawe mwĩroreri witũ harĩa hothe warũma wĩ Kenya wĩ South Africa wĩ Spain wĩ UK wĩ kũrĩa gwĩtwo London na wĩ kũndũ gwĩtwo America wherever wĩ Kitengera wĩ mũkuru kwa Rubeni wĩ Gĩthũrai 44 o kũrĩa guothe warũma wĩ wa bata Ngai witũ agwĩka maũndũ mega na Ngai agwĩka maũndũ motugi ona kwĩtĩkĩra na gũtrust mũndũ ũyũ gwĩtwo Barothi wa thayũ no kĩheo kuma kwĩ Ngai tondũ rĩu wamuona ũramuoneire haha kũrĩa andũ marakuonire juzi matie makuona matũrĩte ona kũrĩa watangathaga na nĩ ũrekĩrega nĩ kwĩyumĩria tondũ twanahĩngĩcana na andũ manahĩngĩcana na andũ othe me Mombatha. Tunakuja Mombasa. Kafrora. Tunakuja Mombasa. Na ndio ndigathi kwendia mĩgũnda Mombasa. Bata nĩ mĩgũnda ĩna taito. He mũirĩtu ũranjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ baba waitagwo Ngaruiya. Na anjĩra pastor ũka nginya Mombasa. Nĩ ndakũgweta haha nĩ ndiarika rĩtwa rĩaku na he mũtungatĩri. Tunaenda kufungua kanisa Mombasa. Na by the way andũ a Mombatha rũciũ ngarara Mombatha no igwe Barothi mwena wa Diane niĩ na ndĩ harĩa handũ hetagwo Mwembe Tayari na harĩa handũ hetagwo VOK ngĩcugurĩka ũrĩa ngũiga kanitha kũrĩa Mombatha na nĩ ndĩrenda kũiga kanitha America koguo andũ America maikara magĩethaga kĩwanja gũtikamakania kana ngombo kana parachute we are opening the Church of Christ handũ tũronirio hega hena iwanja America twĩna kahũra tũrĩcitũhota kwambia kwendia kũu tũronirio nĩ mũndũ gwĩtwo Joyce ndũgĩtwethere gĩa kanitha ũtwethere gĩa kanitha twake kĩgongona kũu tũke tũhunjie atwonirie handũ hega kũrĩa America kwĩna buroti maguta tiga mũkĩrĩ heana ĩmwe ya kanitha na mwaheana kanitha mwandĩke Kingdom Seekers Glorious nĩrwo kuona wow Hola hana kĩeni kũkũ nĩ America nĩ America no kũrĩa tũngĩaka kanitha andũ mokaga kũu na kĩrĩa we are coming America waka kanitha gũtirĩ kũndũ tũngĩgirĩrio na gũtirĩ na goro America nĩ mbeca cigana
ngai gutiri kundu ngai mwioneri uria weyoneire ndurume kihinga-ini agutuonera kiwanja gia kanitha Amerika baro thiturathi kuhingura kanitha Amerika tabohene namba yaku wi tondu hari andu mamietereire muno ya namba yakwa ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200 na mundu ungienda kunyitania na Pastor Garuya muthenya wa Sunday ndio mena Thanksgiving na mbeyo no yo kuhuthira 0710 180 200 ungiona nginya gwikire maundu manene ni akuhotanire twanatuika kirathimo kana kanitha wa Gitengera wanatuika kirathimo kuriwe you can come and worship God together with us muthenya ucio na mbeca ciothe tukona muthenya ucio ciothe ni cia kugura kiwanja gia kanitha to God be the glory. Good. Leo Regina David ati ku ni Arizona kuguo ndakuona wega ku ni Arizona Riu ri Mombatha ni rucio tukutane Mombasa mundu wothe wi Mombatha ri na ni menda kuona Barothi TV Mombatha Barothi TV rucio karara Mombatha wikona rugano rungiumiriria andu tugicamanie kuo goci nega ne stadium mwe guku na negerwo kamera ta igire nigetha ndui mumagarire twikana wanjua igire neguo ndimenya gore thimu yugite no ni irakuhaniriria na uria ndirenda kuuga ati no kwathi bakicho no thio kwa ki ugwiko wina rugano rungumiriria andu kana wina broti maguta tungendia kuria gicua-ini bata ni kona taito tigai kungiria guthi kwendia broti ni ndathie kuhuruka odina no kagwe no urabatara mbeca ndikahoria thimu Grace Mwangi namba ni twaheana ona hau so murathimo muno makiria ni gutwenda mwatwendire uguo mutatui mugitwihoka mutatui na ithuĩ tũgetekĩra kũmũgũithia sawa so thank you so much Barothi gatika mutungatĩri reke agathie gũtũhoera Mombatha rĩu mũgĩũke mũhũrwo ĩno mũke mũhũrwo mbica nĩgetha tũmũmauntĩre ũguo mwĩna mbĩ hau ũguo mucuria haria ũguo ona inyuĩ mũreka ũhiki no mũndũ no oke gũkũ nginya photoshoot ya after ũhiki ũrĩa mathiate photoshoot ũka mũrũgamie ngari hanja mũke photoshoot gũkũ thĩinĩ na andũ no no mathio nginya mathi photoshoot kũndũ kwĩna nyeki monage mwĩ gĩthaka-inĩ ĩni mone kũndũ kwĩna hay ĩni ona ũtakĩoya kana mokĩte photoshoot ũguo maha so thank you so much mbarikiwe zaidi na andũ Mombatha please mũtiga gwĩtua ndiramwarĩria muharĩrie harĩa tũgakorwo tukirira no eni nigetha ati Wanyambura kana ni watigana na Wanyambura inyui niki Wanyambura nikieka mirinimo no ni ekwenda kuhonoka egwika ati ukumuhoero haha reke tukuhoera haha mundu wothe ungienda kuhonoka Biblia yuga kuhonoka ni gwitikia na ngoro na kumbura na kanua gaku wenda o wothe ungienda kuhonoka kuria guothe uri na witikie ati umuthi Ngai ni agukurekera reke tuhoe kana ni mundu uria urekeirwo mehia make naguo waganu wake ukahumbirwo Mwathani Jesu humbira waganu wakwa na undekere mehia makwa no muthi ni ndatuika kiumbe kieru na ndatua matua ma kuhonoka na kweruhia honokio wakwa nawe Roho Mutheru wa Ngai uka thiini wakwa riu undongorie undeithie na umenyerere na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho Mwathani ni wega ni tondu wahonoka ni ndaria kirathimo uyu ndagucoka na thutha no uyu ni wa muoyo-ini thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai uhonagia ngoro we Ngai uyuragia andu aku na hinya waku niwe twakuhoya uyu watua matua mothe magukurumirira ndari hindi agacoka na thutha ndananga na ndaharagania magongona mothe mararia kigari na muturire wake migambo yothe iraria kigari na muturire wake covenant ciothe anamiki ni twaciunanga na twaciagithia kiene na thiini wa Kristo Jesu Mwathani nikio twahoya na twacokia ngatho thiini wa ritwa ria Jesu wothe wahonoka Ngai akurathime reke riu tuhoe nigetha tunine tabarire yo muthi gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha uyu watuheire gutungataganagirana hamwe na andu aku
ritwa rĩaku rĩamũrwo, ritwa rĩaku rĩtĩo. Ngai wa kĩgongona, ndoka kwaria hinya waku, ndoka kwaria ũtugi waku mbere ya andũ aku, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe tiga we, Ngai wa ngai ciothe. We Ngai ũhũranaga mbara, ũheani kĩrĩra wa kũgegania. Ndagũthaitha rũe mbara cia andũ aya, manarũgama na andũ aku, manarũgama na kĩgongona gĩaku, manarũgama na mĩtũrĩre yakwa Jehova, na ona barũthi mũtũra muoyo, ona arĩa narehe gũkũ Jehova, na rĩu twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndarega mahinya mothe, nĩ ndarega magongona mothe, mahinya mothe maragia kĩgari na mĩtũrĩre yao. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mohetwo mohore, arĩa makinyĩte mũico ũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, Ngai gũtĩo na wĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Arĩa makinyĩte mũico rĩ, githĩ tuoheanaga kĩambĩrĩria kĩngĩ, ĩtĩkĩra kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ ona wa Merab Jehova gũconfess ararĩ mũrwaru na nĩ arahonire, kuma confess mbere ya andũ aku Jehova na mbere yaku mũtũra muoyo. Thiĩ na mbere kũmũhotanĩra. Ciana ciake nĩ twararia kĩrathimo, twamatigithũkania na mĩthingi yothe na magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ tũroka gũcenjia ciana ici marĩtwa itanatwarwo kwa government ya Kenya, nĩ twenda gũtũhoya Jehova ũgatĩkĩre kũmagarũra, ũkĩmacenjeria rĩtwa Mwathani, macenjerio na mĩtũrĩre. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ũtĩo na wambarario nginya nĩ maci, nĩ ũndũ wa maci. Mũrathime no mũririkane mabataro ma ngoro yake Jehova, mwĩke maũndũ mega ona mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi mũririkane akiumagara gĩthiĩ Mombatha, nĩ twamũtũma na kiugo gĩaku, nĩ twamũtũma na rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Ngari yothe akahaica kuma haha athi airport, ndege yothe akaingĩra, andũ arĩa othe agatũngana nao, kũrĩa guothe akaingĩra, nyũmba ciothe akaingĩra cia gendi Mwathani, kũngĩkorwo kwĩna magongona kana mĩgambo kana mĩario, ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa kĩoneki gĩake, ndĩrĩ na hinya o mazeka ribaboze. Kiugo gĩaku kĩarĩtie Jehova thĩinĩ wa Isaia 54 kũrutia mweri wa 17 that there is no weapon forged against our life shall ever prosper. And my Father, the Bible says, nawe nĩ tũgatharia ciugo ciothe cia gũgatũkĩrĩra. Ndaria Mwathani mũhotanĩre agĩrĩrwo nĩ rĩera na agĩrĩrwo nĩ mahinda kũu. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, ona agĩcoka guoko gwaku gwatha gũgakorwo igũrũ rĩake, na ona arĩa ageka interview Mombatha twahoya tha cia mũtharaba ikorwo igũrũ rĩao. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, nĩ wega na nĩ tondũ wa producer othe Jehova na othe marutaga wĩra gũkũ nĩ twaria kĩrathimo, na arĩa othe manatuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, tuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. So thank you so much. Ari kiugo kĩngĩona kĩmwe kuongerera ndithi maitiko rĩta rĩkĩtie. So kĩgena mahinda mega na Ngai amũrathime. See you on Mombasani and see you on Monday. And remember, from today up to Friday we are buying a generator. Onoko gũtũmĩra barũthi, onoko nini ojire generator, and God will do great thing. No tiga wera barũthi nĩ cia generator, tutirenda athia gethambĩre nacio, na tutirenda ciĩrwo nĩ cia Abdara, turenda cikorwo nĩ cia generator. We want to become a blessing to this place. Tondũ thitima ingĩkiugara twage kũmenerekia. Maria nawe to niĩ ndatũmĩrwo nguo nĩ cia Merab. Nĩ cia kĩrĩa watũma kwĩ namba ĩno 0710 180 200 kindly andĩka generator, and God will bless you so much. All right, thank you so much. Amen. Give us aid. Amen.